Agia Ndurwa uciarire ciana inya twathie Mombasa nawe Mombasa rudi na tuthiete muno ni murorongo. Yes we ugakiro keuria atiriri mundu ucio tondu riu ni njui haria horerete karingi kana matatu-ini akiumira wira kana hihi wabici kana akuria kirutaga wira kana nyumba akire ugakiro keuria atiriri anjuria ati anjira ati andirikania naku kae thamaki iri gikabu-ini ningi gitagagwo ukirete oguo mwenake oro hau uguo riria kwanza maundu makorwo mathiite wega ria kuhorerete utari nguri utire na ngui muhorerete hau murerora ciana igithaka hau mukirite muri o inyueri uguo ri agoka kuria atiriri ikire tukira mwatura nakio riria wari 44 no mwaragia no wira mata kuhuragira ukamuria riu ri ina njiro icio ni ndeto ciri kuwacokia uhoro wa miaka 13 mithiru ri aca ndauga ngurio tondu wa riri no gwicia nderuria atiriri muiritu ucio athire ku ni haria rutaga wira miaka 13 ni kuma riri otho twathamire 44 ithe rugire tuthame 44 ni undu wake ukiuga ati angikorwo rikara ku nduricemanagia nake tugithama thimu yaku ambono yaikara thimu ciake thimu yaku wena mamutiaragia hiko muikarite wega muno ona muikara muma hau balcony-ini mwirorere ciana igithaka muikarite muri hau muri inyueri mugicekenyaga aria marahituka kana sitting mugicekenyaga maneiba tondu kindu twambire turanoti na Saimo otana Saimo turanoti atiriri mucene uri cama muno mucene kwanza andu eri moya-ini makiaria uhoro wa mundu ungi wina hau moi mucene ucio ni ukuona cama muno koguo riu mwikuu uguo ringi your neighbor next door ni muraiguite hoya utuku makinegenania mundu ucio wa kuu iguru nake muraiguire agithamia itando utuku mukoreka ni barabara kari kurwa mararwaga kana he wihoturaga wakaga ni handu maikaraga iguru riaku matindaga magiaka ukairigagwo ni ndu yaraka ni ta riri ni ta gitanda mathondekaga yes ukarigwo kana gikorwo gigiti gigatharuranio gigathondekwo utuku gatuika giti no utuku ndu igua magiaka ukarigagwo atiriri uiguaga okongo ni utuku thaa mugwanja cia utuku na hingo urenda gukoma ukarigwo andu acio ni ndu maraka na igua biu ni nyundo ake magithie toro ri kugucia gitanda tondu ringi hariko gitwaritwo gakona-ini ukaigua na matioyaga ni gukururia kana mundu ungi ugakora atiri athie haria ringi ni ukoraga kuria kuthambagiria indo sinki-ini njari we athie hau aiyuria sinki indo agwikara mathaa matatu utuku na urenda gutaha maĩ na mutungi utarire nigetha rucio rucini ukona magwithamba mugambagia kurania atiriri andu aya maikaraga guku third floor niki mekaga niki makoragwo magiaka utuku ukambia kuheana we uria ureciria nake uria areciria no ndeto cianyu ciere hatire ciama hatire rori mwakira haria mucokari mugakira uguo ndeto ringi ni ciathie ciahorera ri niho agukuria iki kiria mwaturaga nako kiria kiendagia kirabu haria haya rwi sabu-ini no mwaragia riu ni ndeto iriku tuma na ndeto njega haha tukwaragia no kuria ndaigua muiritu ucio hetukira hakirie na nie ndiendaga ingigua kindu kia hetukira hakiri ndiendaga gukira nakio riu henda gukahuthira kiugo gia githungu au hau gukahuthira kiugo gia githungu leave the past in the past aca we ke njurie ni wega kumenya akimwiraga ati ni uraririkana muthenya uria twathire gwitu muthenya wa mbere wekireirwo irio ni ona ndiaugaga ni ukuni araiko-ini tuturagio ni kwiyumia uikarite uguo na wega wakio kihiko ni atiriri aria menja makorwo makienda gutonya aria methirira makorwo makienda mara kuma no othe maikaraga uguo muturire ni kwiyumia mari o kuu thiini na kuoma ukomania nakuo niguo kwiragwo kuoma ukomania nako ukeyumia na riu makiria rutha cia Ngai hau no ciukagira riu cigagituteithia ri Ngai atuiguira tha atiriri ona mawira maya turaruta akire gutura ni kwiyumia riu wenda akire ndirakigwo kiria wina kihomba no riu ungithire atone skuo ndire ndiaguka ndiyumie ungithire mwangu anyina gatatu ati wina homa nduguka wira ri
Agakira koria riu ri muthenya wa muthe ukandikwo ki katare we miau onywe matawa mara matuma mundu igwe gucuka njogagire ha eni ukoragia turi horia tawa mutuni uri hora ri katha ucungere mungu no muthikire ndarakona nyene nitena ndathi gucuka ngaigua ni waria ngaigua ni waria ukaigua ni ndaria na matu maku mari oni macoka feedback ri ndathi kuigirira ngaigua njitagwo kata Eli atari kuyumia ona tumawira tuturaigua andu magiuka ringi mundu ni ahingura kawira na hau uguo ni ati ni kuyumia by the way ni kuyumia ona ukiuga atiriri taru tuge muthi uhingure nduka ya iria kwage uka customer umehinge umethamie utware na hau kianda ati ni haya uka customer hage uka customer ndungitura uthamagia nduka urugamaga haria hamwe ukeyumia andu makamenyera makamenya mundu akiuma taone kuga ati na ndikugura he gatuka njui gakoragwo handu kiendagia iria na tondu ni weyumirie no giikara hau ri ugakora ru ni wagire customer andu ni magakumenyire tondu weyumirie uri andu amendia matunda andu amendagia matunda muri ambiriirie atia andu akwendia matunda ukoraga mundu akwiraga nie ndendagia ndambiriirie na meroni imwe ndathire ngigura meroni imwe ya ciringi 200 ngimiatura tuvatu ndamiururagia estate kana ndathiaga kundu kwi miako-ini ngathie ngenderia na andu aria maraka kuria ngamigura 200 ngainukia 300 na ni guthiururuka agakinya handu akaigua atiriri no ongerere inanathi agathie na meroni na inanathi musimu wa muembe ri ugoka akongerera muembe musimu wa avocado ugoka akongerera mukorofia ugacoka ugakora atiriri ni athie uguo riu niona ni iramurituhira ethe kavanda hari mbeca iria arona ringi hari o itunda ciringi 100 ri agetha kavanda ga ciringi 500 kana kangiri ukona ati muico wa mweri ri ni ambiriria riu ona ni iguaga mundu akiuga ati riria ndathiururukagia ni ndonaga mbeca nyingi gukira hindi no ndina kivanda to ndathiururuka ninduka na ciringi 300 na gutire mundu ndiriha kindu icio ni mbeca ciakwa ngacokia stock ya ciringi 200 igana tukaria eko ni kwiyumia gutigirira ati ni watindirira kaundu kau kamureka ugagatindirira nginya gakagio ndu ni ona no hari andu marigagwo atiriri taru tondu ni kuhandagwo mbembe ri we uri wahanda mbembe mukahanda umuthi mugathi mukagetha rucio aca na ni muhandaga na ndui riera ria Ngai riguikara ati ona mbembe gikuraga gatuika ndutu na kana nduru igoka ikaruta hende mweteire mieri 6 ta kuria gutu tutatagira mbembe mieri 6 aku konyo ne tugite muguthama Bebe kwa mieri 3 riu itu tuhanda no riera ria gitu kuria riu tuhanda mieri 6 nayo ni cira na guciarana kwanyu ni kimera kimwe ni kimera kimwe itu turi ma kimera kimwe mwaka mwagetha ningi mugetera tariu tuko gatagate tugekira waru mboco nyanya indo ta icio kamuire riu twetereire ningi bebe mwaka ungi riu ukihana atiri twahanda bebe ri ona mboco gutiri kindu handaga ukagetha muthenya ucio nasa uguo ni kwiyumia twiyumagia hindi yo bebe irakura ri ugakorwo ugika undu ungi o getagira bebe ugicirimagira wina mwihoko na ciotha cia Ngai igoka bebe gacera na inya atire na gitumi kiria gitumaga ringi ukaigua ati ringi ukonika ni mundu ni ambiriria kabiacara tondu riu thina witu ukaga atire wambiriria haha ri ni ukwendaga kuruta wira wa ukwendaga kuhingura gasaruni ugithi kuhingura gasaruni ri ugathi ugoka ugakora mundu ungi ni wakora birithi wa mwira atiriri ndirenda riu ni muiritu muka mutumia ungi ndirenda kuhingura gasaruni kana salon handu na akimwira nginya na ninyonete nyumba na nyumba ndĩrario mbia cigana ũna ũrĩa nake tondũ eheka wĩra kangĩ arutaga kana ndarenda we ũhingũre wĩra ũcio rĩ akwĩra tigana na salon ndiarĩ nayo niĩ ndũnjũrie ngwĩre ndũnjũrie saruni reke ngwĩre yahĩngĩcire atĩ kĩndũ kĩa mbere ndũraga mũndũ mwega wa kwandĩka kana wandĩkaga mũirĩtu ũrĩ ũhingo ĩno anyita customer wega rĩ akathama na customer icio ciothe athe kaiga wĩra wake nĩwona kahoteri wethe handũ busy uthi hana ona ta kuria Ngirogoni wethe handũ hega ũngĩthiĩ ũhingũre kahoteri ũcio akĩrĩ guo wĩra ũrĩa ũrarĩa ũguo ndiga saruni ũtigane na saruni njige hoteri wandeithia kata ũgathiĩ ũgacenjia kĩoneki we nawe nĩwe waciarire koneki karĩa kuma saruni kuma kanini na nĩwonete nginya nĩa ũrĩtaga moke saruni-inĩ yaku kana nĩa marĩũkagĩra saruni-inĩ yaku ũkoya kĩoneki rĩrĩa kĩrĩa waheo nĩ Njeri ngathi ngaiga mukawa ni ugathi kuria Ngirogoni hoi-inĩ ngainũka na ngima
Ando habia. Oragia na ngasio maturaga ngari kugugo maikarire bonnet ukamoragia tiriri. Imotajira imojere ojere mana piu ndukahithe piu. Magaga ukakura mukakwandiki muthinyo na mugithi kura mukaide na wakwagia ni thondekete wegega gukira ucio wangania muthiaga hauri. Moga na nigundugaga irio njega. Na ciake ni iraraga na ciakwa itiraraga. Kwa koromereria kioneki giaku uganyita ukeyumia ukaikinyita ugakenyita ukamenya atiriri giki nikio ndiratwara na mbere uria andu guku andu mundu ukite akagura matatu ona matatu kae kwenda kwiyumia mundu ena kia handu akahenio akagura matatu kana tigukihenio agokaga kiru tondu kiri andu makirutite wira ucio mararuta wira na magathukuma no we a vision yaku ndiari matatu no tondu ni muikare na mundu winayo ukona uria arareherwo mbeca hwaini ukona arareherwo 8,000 ni bathi ukamberia gwiciria atiriri na nio muthenya 8 ri times 30 ri na 240 o mweri na gaka ni kia ngwendia kana nguthi kwa Mwangi ona ingirihaga 5 ngaikia 3 muhuko ri o muthenya ri ngiri sawa biu hau ndire sawa na hindi o ngari ni ikirite maguta na ikari hande bana ikanga na ni ndie ni birithi ni ndie na ni igite ciayo icio 8 riu ni yaiga ni igite cia sako riu ni ciaku 8 ni ciaku ukamenya riu ukaroka kwa Mwangi wathigatia milioni cho milioni 4 ai kama thabu kira andu aria me matatu ingi matekeraga mundu ni atiriri he hingo irehagwo ciringi 200 hende ciagaga hende kianagia maratathi maingi mandikitwo marithiti ma uria atinda ngaraci mandikitwo ni ireirwo no bara ni turihire kina ugacoka ugakinengerwo ciringi 200 no igwa kura ni wetereirwo kindu gigwitwo loan rwaku no nginya urihe riu wewe ndirie kanyamu kana ugitiga biacara wari nayo ni tondu ni woka waheo maidia ni mundu ungi we uturite matatu-ini miaka yothe koguo ni oi marima mothe na kuria mbeca ciuragira we urageria urandika ndereba umuthi rucio akaga gukira tigwa ni maragire gukira kwasa ugikorwo ni umanaganagia ri kana gwitia mbia nyingi magaga gukira magutiganagĩria ngari hau akamiga igakorwo betoro-ini wakwira ona yo tware kaithe ndio no gitwara yaku ndio we thaikanga uthie bara we nyina wa Kamau akurihirie ndirakwira reke ngwire gucia undu uria mwega ni gutigirira atiri kioneki kiria wina kio no arumia na utige kuhingicwo ukorwo wi mundu wina watua itua ni watua itua o niguo ndirenda gwika na ukirisearch wega biu ni tondu riu nakuo thina ni ucio wa research ningi wa wira research ureka wira wanjeri Chefuka Themba wanjerire nduthi iraragia mbia cigana muthenya nduthi ni gukuigira matandatu inyuite maguta na ikariha ndereba o muthenya matandatu ni tondu ndina handu sako-ini itu no heo 100 reci ingigura gacekendio no ko ndikugura keru muno gatathiite muno ri koguo ikone kuiga matandatu ri icio ni mbeca njega ngore nduthi ukenguonia irima kamigura pero manake kurehera 120 wa mbere waneana nduthi ri uneana ndereba agoke muhure na irima riria athire matiramwenda tondu ndurekite research atĩ nĩkĩ kĩrakũrĩria nĩ ndahũrwo agorire nduthi ndũrorĩtie ũhoro wa irima ũrathiĩ ũramitwara atĩ tondu no ũkũgũra tondu nĩ ũheirwo 100 cia sako sako-inĩ kwanyu waheo 100 thĩna ũkagũra nduthi ũkĩnina mweri ĩmwe nayo tondu wandikite anake ta 40 hari mweri umwe kuri ona ubutaga nuthu muthenya thaa 7 ukamubuta ukandika wa ihwa-ini wandikite andu 40 thiiri wa mweri mugima ukauga irehwo mucii igwa balcony-ini ikathandi bro igwa balcony-ini nesa vinegerwo mutumia na ndukana gweterwo ni mundu oroigie nduthi andu agicoka coka gitare indo imwe tondu marakarite nao makaruta makendia igutire kindu ona ndingiretwara andu ni mathinikite na marite thina no uguo tuga ni ati wega ni kurumirira kioneki na ningĩ gituika ati ndunagikua ngoro na ihenya wĩra ũhingũragwo ũkahingũra rĩa mbere ũkagwa ũgacoka ho rĩngĩ ũkahingũra ũkongerera mbeca ingĩ ũkagwa ũgathiĩ ho rĩngĩ o rĩa gatatũ ũkaingĩrĩra mbeca
no kagwa tota na kia mareka usanii wa tondu uthio kahingura ka YouTube channel kaithu utahinguraga utuko gakoma wina kia ndio kona giki ndeka rucio giki gikarehe subscribers giki kuhiti kwa kuhiti ugathio weka kia ndia yes oga post ugadeka new video alert ogakora icio 7 views ni ciaku tondu atinda ugicoka ho aitu mana ukora watigua ngoro akinyia ngiri cigana wakinyia subscriber ngiri imwe na nyama yaku irorerwo mathaa 4,000 watch time hours he kihindi-ini kia mieri 12 ukinyite mathaa ngiri nyandu kwirorera sawa sawa na subscriber ngiri imwe guthi na iguru riu hau no ingira itari-ini ya kwambia kurihwo na nie ringi ndoka ndaingira ndahihinya ndambiriria kwirorera ndininaga ona second igire ho ora hanini ukona kiarauga ukerera ona maroka ukaigua mundu ena idea nginya ya kugura makamera macio naki no ndaramenya korwo ni atia ndari na plan iyo ya ndo uria guthiaga ya kwambatia subscribers yacio na mundu eciragia ona wekira kiria ri video YouTube ri YouTube makuhuragira thimu makuhe payslip agweragira mbia thie bengi twena pa ya account trona video ciaku guku gwitũ mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ